Mihango ya waki wa ndemu ya Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ yambĩrĩirie mweri wa gatatũ mwaka wa 2018 na gũkinyĩria rĩu mihango ĩno ikinyĩte gĩcunjĩ kĩa 52% na wona yarĩkio thirikari ĩtanyĩte ndemu ĩno ĩgakorwo ĩhuana ũũ. Tumefikia kiwango ya 52% ama 52% ya ile hii kazi imefanywa, na tuko na hakika kwamba by December ama kufikia mwezi wa December hii kazi tutakuwa tumemaliza. Ile pesa itatumika hapa ni zaidi ya bilioni 8.2. Mũbango ũyũ wambĩrĩirio nĩ thirikari na itemi rĩa gũtigĩrĩra nĩ kũrĩ na maĩ ma kũigana ma kũgacĩrithia ũrĩmi bũrũri-inĩ ona rĩrĩa kũmĩte, na makĩria nĩ mũbango ũtanyĩtwo kuongerera mũigana wa mũcere ũrĩa ũrĩmagwo gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ ndemu ĩno ĩtanyĩtwo kuongerera eka ingĩ 10,000 cia kũrĩma mũcere mwena wa Mwea. Hiyo itawawezesha kuimaliza ile mazao yao kutoka kiango ya tonnage 120 ama 120 wakati huu kufikia ili ipande juu mpaka ifike kiwango ya 250 tonnage 250 kwa mwaka, na hiyo itafanya ile mapato yao iwe ni ya juu kuliko ukilinganisha na ile iko sahihi. Mũbango ũyũ warĩkĩrĩrio ohorerikana nĩ ũgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga, amu nĩ megũkorwo makĩgunĩka na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwĩyumĩria wona ndemu ĩno yambĩrĩria kũruta wĩra. Kwa kazi tunaona kwamba hii mradi ikikamilika, ile kazi watu wataweza kupata huku chini itakuwa karibu mara 2 ya ile iko sahihi, na hiyo ni kusema hii mradi itaweza kutoa nafasi za kazi za watu wengi wale wanakaa hapa Kirinyaga na hata wengine wale wanakuja kufanya biashara hapa. Mũigana wa ciringi bilioni 8.2 nĩcio thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra nĩguo gũkinyanĩria waki wa ndemu ĩno, na nĩ mũbango ũrakinyanĩrio mũgũnda-inĩ wa eka itanyihĩire 500, gũkĩrĩkana ndemu ĩno yarĩkia ĩgakorwo na ũriku wa mita 40 na wariĩ wa kilomita 1. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kit Muthoni.